Rora gutara keri. No mori. Ni mori. Nditamboya mori. Mori begets mori. Erega rumora ndu rwa kwa umenyo. Tondu no cio mutongoretio nake ri. Ndari no menyo. Auruta ku. Akirutite ku. Ego ndakwirire thikũ ici nĩ ndakwĩra ngĩkwĩra na tũragũcokagĩrĩra oro wa na ndigatiga gũkwĩra andũ mekwenda maiguagĩrwo tha tondũ ngiuma nyũmba atĩ tondũ atĩ nyũmba gwaku nĩ kũmboeku atĩ wathi kanitha gũkena ndigwe bataire kũ uplift my spirit mwana uthiaga ugakora maundu maku nĩ mahĩngĩcania ndũrĩ kĩndũ mũhuko wĩrage andũ kũu reke ngwĩre mũndũ augagwo atĩ kũu tu matũmĩte mbaru niĩ kwanza ũmũthĩ thekete gũkũ niĩ ũcio mũtungatĩri witũ ma ndũrĩ ta gatuni safi nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kau ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon niĩ na nĩngetwo Kata tũkĩhomoka endi nasi hatutoki hapa sisi tutakaa wapi tutakaa hapa no riu mahinda nĩ magĩthiĩte magĩcenjetie tondũ andũ acio mekaga maũndũ macio nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. They used to confront God. No rĩu we na ũgwĩra wĩ naguo rĩu ndirona handũ ũngĩra Mwathani ningĩ mehia marĩa atĩ okorwo ndaratwarana nawe ndũgũthiĩ ndikuma haha reke tuge nĩ ũgũikara o hau na Ngai atigwo arĩ o Ngai na wone ũru na nĩ ũkuona ũru ũrĩ o hau Ngai arĩ o hau arĩ o kuo Ngai atigwo arĩ o Ngai arĩ o Ngai tondũ rĩu ithuĩ twĩ ciana cia kĩ cia wĩtĩkio na rĩu ndũngĩkĩnyita Ngai kĩ gĩthua ũkĩnyita Ngai gĩthua aca rĩu nĩ kũmũhoya na kũmwĩrekereria na kweneana na gũikara ta wendi wake kũhingia marĩa akĩendete nĩgetha onawe maũndũ makwagĩrĩra na ndakũria ngĩkwĩra ndũkanakire atĩ wĩcirie atĩ hĩndĩ ya maũndũ atĩ hingo ciothe atĩ maũndũ marathiĩ rĩrĩa marathiĩ ũru atĩ rĩngĩ Ngai akorwo agĩgũtrain for anything. Aca megũthiĩ ũru na Ngai atigwo arĩ o Ngai rĩngĩ nĩ mathiaga ũru akareka andũ makwĩrorere utuike funzo kwao ati wĩtĩkia atĩ maũndũ mathiĩ ũru atĩ makwagĩrĩra atĩ nĩ gĩthomo nĩgetha atĩ maũndũ magĩrĩre ti thambu ĩrĩa njega atĩgeragio mwaki-inĩ ti hingo ciothe no mathiĩ ũru na macoke mathiĩ na mbere na gũthiĩ ũru na mathiĩ na mbere na gũthiĩ kĩ ũru bata tu nĩ gwĩka atĩa no gwĩtĩkia tondũ ngwĩraga Ngai ũrĩa warĩ kuo mũndũ ũgwĩtwo Lazaro akĩrĩa rũitĩki ndacenjetie nowe wĩ kuo no mũthĩ ũyũ Ngai ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya Lazaro aconagwo ironda ciake nĩ ngui nowe wĩ kuo no mũthĩ ũyũ noguo nĩguo njĩraga andũ makaigua marakara ngarigwo marakaragio nĩkĩ because it is the truth. It is the truth. God arĩ igũrũ no onaga Lazaro agĩka atĩa agĩthĩnĩka na agĩcoka akĩmweterera kũ na kũu akamweterera na kũrĩa ũguo nawe no Ngai no akoragwo gwĩtĩra no akoragwo gwĩtĩra kũu atĩ thutha ũkaga hingo ciothe thutha wa andũ manene nĩ ũtheri tondũ rĩrĩ ũmenye kĩndũ kĩa mbere Lazaro aiguaga rĩ Lazaro nĩ mũrukĩ mũtararĩko reke twĩte mũtararĩko wa gwa gĩtonga na irio igĩka atĩa igĩcondekwo irio igĩthondekwo no ageterera gĩtonga kĩrĩa kĩhũne rũitĩki rĩ akarĩa kĩ akarĩa rũitĩki na no ngwĩciria ona rĩmwe nĩ akiraga ngarigwo no cio cikũrugagwo icio kweri tondũ nake ondana gũithia ciothe kana hihi agũithia iria itarĩ cio agũithia tũkrabs tũtarĩ tu akarigwo na riko rĩu wanjiguire rĩ ũrĩa mũtararĩko ũrĩa uma kuo ngĩiguire ta ndaigua ngariki na mũndũ ndanagũithia kĩndũ kĩracama ngariki ndanagũithia kĩndũ kĩracama ngariki rĩu koguo rĩngĩ na rĩngĩ it happens and it can bata ũndũ wa bata mũno nĩ gũikaraga ta kwenda kwa Ngai na kũmwĩtĩkia na kũmwĩhoka na kwĩneana harĩ we na gwĩtindĩka maũndũ maya ũtarĩ na ũhoro ũcio wa gũkenda atĩ ũkiuma wega-inĩ wake tondũ thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ gũkĩrũmĩrĩra nginya ona andũ arĩa tũrũmagĩrĩra ũgagĩkoraga atĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ twamauma thutha nao mathiĩte okĩ morĩte nĩ ori nawe umĩte ori o thutha ũkora biũ mũgakorwo mwĩ ngurubu nene ya idiots aranja group of idiots because you are following what? Other idiots. Another idiot. Yeah, na ugakora ni moige na nikio wonaga, let me tell you.
andu mangimenya mangĩũhĩga ũrĩa Ngai Bibilia yugaga ati andu ake moraga ni undu wa kwaga ũmenyo no ũmenyo ũcio nĩguo tũkoragwo tumĩtwo nĩ andu aingĩ tondũ no tarĩu ũngĩthiĩ makanitha-inĩ matithomithagia andũ gũikara ta Ngai mathomithagia andũ gũikara ta andũ arĩa angĩ no anyita nĩkĩo wĩragwo hutie ngari ya mũtungatĩri nĩgetha ũgĩe yaku na nĩkĩo ũnengeragwo karatathi na ũkanengerwo maguta na indo iria ingĩ ciothe ũnengeragwo ũkerwo nĩ ũkũgatĩra mũgũnda nĩ ũkũgĩa nyũmba ciana ciaku nĩ ikwandĩkwo mawĩra iũndũ cia mũthemba ũcio nĩ tondũ ũgĩ ũcio nĩ mũhinganie rĩu ũrĩa ũrakũhe ũhoro ũcio nĩ mũndũ ũhinganĩtie ũhoro nĩgetha gũtĩkĩre kĩ advantage ndakwĩria wĩmenyerere andũ wĩmenyerere na wĩmenyagĩrĩre andũ nona kuma o tene tarĩu ũngĩrora nguo iria ciĩkĩragwo nĩ mũndũ wetagwo Harũni rĩ nguo icio ciothe iria ehumbaga gũtirĩ nguo ĩtarĩ na gĩtũmi very well explained in the Bible thaa ici nĩ ũkoraga mũtungatĩri wanyu ehumbĩte nguo gakĩroko ũrĩa atĩ nĩoĩ ũrĩa iminaga icio nĩ ya kĩndũ ekĩra ona ũngĩmũria ciria ciĩtagwo ndoĩ athira kiuga atumĩrwo uniform ya mũtungatĩri akiuga kala cia kanitha wake thimu kala nĩ bruda akiuga thimu kala nĩ piriki na blue tumanya mwe nake ũrĩa ayarire rĩake Google akĩona nguo cia mũtungatĩri iko inakĩ kwanja he kama maigagĩrĩra haha ũguo akarĩa kaigagĩrĩrwo nĩ atungatĩri a kanitha witũ gũtirĩ nguo ya mũtungatĩri ya father ona ya pope ĩtarĩ gĩtũmi no ici andũ mekĩraga gũkũ ũkũmũkora akĩruta magongona ũngĩmũria mũria atĩrĩrĩ gaka kĩigũrũ getagwo atĩa gaka wĩkĩrĩte agwa ũyũ nĩ mũcibi wa Harũni we ũcio nĩ umĩte thutha we nĩ uniform ya wĩra wa Ngai enayo si mtu ako job ndonaga ndereba wa ndege nguo iria ekĩraga na gũtirĩ ona uniform icio wonaga cia ndereba wa ndege itarĩ gĩtũmi ndereba wa meri ciĩna gĩtũmi na nĩ irĩ nginya marĩtwa wethi ũrie mũtungatĩri ũcio wanyu wa kanitha wĩtiranĩtie na irigũ ũmũrie atĩrĩrĩ ĩno wekĩra ũmũthĩ nĩ ĩrĩkũ tondũ wĩna nginya mũcibi njohero wekĩra nginya mũcibi njohero nĩ wake ũyũ na wohagwo gĩkundo kĩrĩkũ nĩ wake ũyũ woha ĩno ndũrĩ hingo ciothe no ũndũ wothe wa kanitha ndĩreka nĩyo njĩkagĩra nĩ ndũ warĩa wĩkĩra thuti ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ maũndũ mamwe nĩ maũndũ magwo kũrorwo mũno tondũ ũngĩrora nguo iria mũbĩa ekĩraga rĩ mũbĩa na ndakwĩra gũtirĩ ona ĩmwe ĩtarĩ rĩtwa na gũtirĩ ĩtarĩ gĩtũmi ciothe icio ekĩraga ciothe gũtirĩ ĩtarĩ bicobu iria ekĩraga gũtirĩ ĩtarĩ rĩtwa na gũtirĩ ĩtarĩ kĩ ona nĩwonaga rĩngĩ he igongona araruta akaruta imwe kana rĩngĩ ũkona nĩ aharũkia akinya gwĩka igongona fulani mũthĩgi ũyũ anyitaga mũthĩgi wĩ gĩtũmi na wĩ ũrĩa ũkoragwo ũcongetwo na o ũguo wonaga nginya mandĩko okorwo wĩna mandĩko me gĩtũmi wanyita tigũthi gwecũithia mũkĩrĩ harĩa haũthiambo ũgonye wa cuma na gwĩkĩra mũtharaba no ũhũre grinder wega na ũcoke ũmĩke icua thirikũ ta yaingĩra he nuthu round tube mũndũ ũmĩake rangi wa ngũrũndi ũcoke ũgayanie ũguo na kamũkarari stripe no ũthimbe ũndũ ũngirĩka ũkaingĩra kĩ ũkaingĩra briefcase no tũunde ũguo ũingĩre briefcase thiĩ mũrie mũthĩgi ũcio wĩnyitĩire mũthuri-inĩ wake na gĩtũmi gĩaguo mũthĩgi ndũĩ rĩu nĩ wa gũkĩonania authority yaku wĩ kanitha-inĩ nĩ authority mũthũki ũcio nĩguo authority yaku ya gĩtĩ kĩu gĩa gũtuĩka atĩ we nĩ ũratongoria kanitha tondũ ũrĩa ũragũtara onake rĩ no mũri nĩ mũri ndĩte muoya mwe mũri begets mũri rĩngĩ andũ moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo tondũ ona ũcio mũtongoretio nake rĩ ndarĩ na ũmenyo auruta kũ akĩrutĩte kũ eko ndakwĩrire thikũ ici nĩ ndakwĩrire na ngĩkwĩra tũragũcokagĩrĩra oro wa na ndigatiga gũkwĩra andũ mekwenda maiguagĩrwo tha tondũ ngiuma nyũmba atĩ tondũ
tondu ati nyumba gwaku ni kuboeku ati wathi kanitha gukena Digo bataire ko uplift my spirit. Aire goyu. Pero mone uthia gwakora maundu maku ni mahingicania ndure kindu muhuko. Wirage andu kuureke ngwire mundu igwa ati utuma atumite mbaru. Nie kwanza theke umuthi thekete guku. Umuthi guku. Ni ucio mutungatiri witu ma. Nduri tagatuni. Ukamuria na muhunjiria ati no ngimenya. Niera ndiraririkana kuhunjiria ati no riu ri. Nie thekete guku ngauma ngoma mbaru. Thimu no yandikagwo haria. Nginya githomo kia muthenya ucio. Yes. Jokes cia mbiriria ura ndungimenya thimu urire ko. Ndungimenya mukwaragia uhoro ake. Riu ugike atia. Nawe no uture huthiribaga. Tondu relationship yaku na Ngai ri. Yes. It's jokes. Yeah, jokes. Tikindu kingi. Andu mekora memenyerera na waikara ukimenyaga ati Ngai ni akuhete kindu gitagwo meciria. Ati we no uhote gwiciria. Wanda gwita muhunjia ungi by the way urangenirie muno. Mahunjagia guku uguo kira rigiri ati the most unfortunate thing and the major undoing ya Christianity ni ati andu itu ni maregire gwithomera kirikaniro. Ona micii mingi na Kristiano gutiko na Bible. Bible ikoragwo riu thimu-ini. Kuni kwa mathomagira. Yes. Na tihiko ciothe tondu ndungihota guthoma Bible TikTok oi hau. Ni kwamba gutonya TikTok. Ona urathi guthoma Bible gikaga pop up kaya mga TikTok mundu wathie live. Mundu athie live ukamba gutegera kuu nigetha ri ukaigue cai. Wone ni kumarambana. Kindu kongihota. Ndungihota. Riu koguo nikio no ngihota gwithomera withomagire ri. Maundu maingi no magaruruke ona maica maku. Bible is not a story book. No. Ti ati ni ibuku ta maria twathomaga teithithia na mundu wa gicukuma. Aca ti mabuku ma muthemba ucio. Kana ta movie iria cikoragwo cithondeketwo ni Will Smith. Ni manyuo. Yes. Ni manyuo. Heragwo ni kohoro kanini haha na kage kanini hari. Ndungihota guthoma ti guthoma ta novo. Ni gukiri na andu makoragwo me hau. Akwira ati nginyetianga ndi ibuku anga ririku tha ici. Tirende ndi ndari. Ndari mugwanja. Tirende Musa by the arakanania mundu wikitwo ati ndakaingira kuria. Ni honde. Ndende gukierewa wega tukirikania na giki gukonde mutungatiri. Oi. Aya. Don't push back. Oh. Don't push back. Oh. Don't push. Jimmy Walter Githinji wa yune rwimbo rwitagwo Karejo. Waiko Ngugi. Acio ni ihungu iyo. Acio ni mwaki wa gwatera kuraihu. Era mutumia kwa murume. Na metuaga andu a biacara. Terwe ni ndia ngari. Na ni cia mitakaya. Akwira ume kwa murume gwaka kugurira ngari. I'm telling you. Yes. And some of them want him to that trap. If it works. It's okay. Yes. Kama inafanya kazi. Yes. Asante sana. Thank you. Anigetwo Man Simon. Nina nigetwo kata tukihomuka. Omuthendero goithie ni mundu itarigite kuigua ritwa taru ni njirigite kurigua tene muno. Witagwo Ndugire. Anjeri etagwo Ndugire. Yes. Ndugire ni kuri gwitu nyingi. Na ni mundu babli. Ni mtu ambaye anataka kuongea, ni mtu ambaye anacheka. Yes. Na ni wale wanaume wanakuaga na zile vitu wanaitaga donyi. Si unaziona? Yes. So donyi, wanaume wanakuaga na donyi wanapenda kucheka so that they show them. Yes, lakini tunauliza donyi kwa mwanaume ni ya kufanyia nini? Hebu imagine. But he got them. Inori athekia muno. Atheketie ngaigua wega. Kuri andu makenagia mundu. Riu ri ona tuwa kuraihu. Aca. No amatura. Maya magwitu Gatundu South. Yes. No aku. Riu ajira atiriri. Na ndio anutete no ndirona ta kaundu ta kau uguo. Ajira kwina magongona ma uiguano. Maragithie na mbere. Kwe munyamo uyu twitaga tumwitaga u Bosco.
nä arakinya handå kona Bosco irumanä ta inya kana ithano ithathatå itagateng'erete å guo tekåmenya ciarora kå anja nä mogona mangä maå iguano nimo marathiä naki na mbere na arehe insight njega må no anjä ra ngärora gä tiribå-inä kä a Januari-inä rä na mweri wa gatano na wetandatå rä nä guo horo å cio atä å koragwo kuo kaingä nä å koragwo kuo kaingä na nä ona ndiranå tä te tondå rä u rä tũtigä koretwo na nyamå cia kå rå ra thä ndå kuona no yake rä ngwä cianga nä ya kå u må ciä rä u anjä ra atä rä rä yake nä yathire o kuma Thursday no anyita nderä te gwä ka atä a kå mä ona ngui yake nderä te gwä ka atä a kå mä ona Bosco yake nderä te kå mä ona kuma o Thursday na rä u rä na gä kä cirä ria nginya gä tiribå gä ka atä a the season nä thiaga no rä u njä ra atä rä rä Saturday no gwe yonä te Thursday Saturday rä he handå mathiaga kwa må thuri fulani manyita mathiä maiga ngari harä a må kä ra-inä wa bara nä getha matonye rä akiona ngui ta inya kana ithano imakianjĩrie ciarĩ kĩndũ ngui ta ithathatũ citeng'ete atĩa itengatengerete na nĩ agĩkĩrĩ ũrĩa kũrĩ na igongona nĩwe ũkoragwo mbere kaingĩ na kaingĩ nĩwe ũkoragwo erinda nĩ tiguo nĩwanyita akĩrora rĩ gatagatĩ ka ngui icio rĩ akĩona ngui yake no rĩu harĩa ĩrĩ rĩ kana tũkĩaria ũhoro wa in kilometers rĩ kuma kwao mũciĩ rĩ nĩ kĩndũ like 20 kilometers nĩwanyita nĩ thiĩte kĩndũ ta kilomita 20 na rĩu musafara-inĩ na nĩ mũthenya barigici nĩwanyita akĩmĩona nĩwanyita ndũitengatengerete ũguo akĩmĩona na akĩmĩta ĩkĩrũgama na ĩkĩmũrora yamũrora ĩgĩtuona ndĩnamuona ĩgĩthiĩ na mbere nakĩ na thabarĩ rĩu ira na githĩ gũtirarĩ mandĩ ekũnjĩraga nĩ ĩrokire nĩwanyita no mwena ũyũ wa kĩrĩa rĩ mwena ũyũ wa haha mbaru-inĩ rĩ ndaramenya nĩ kĩ kĩramĩrĩire nĩ ingĩ icio ingĩ tondũ mbaru ciĩ nja mbaru ciĩ kĩ icio ingĩ kĩrũĩra mũingĩ mbaru ciĩ nja nĩ njoku aranja andũ angĩrarĩirwo nĩ nguo aca icio ingĩ kĩrũĩra mũingĩ rĩu rĩ ndamũria harabu anjĩra ndiĩ njetereire kue kĩhona ndingĩmĩtwara thibitarĩ tondũ ndamĩarĩire gĩtua ndĩna nyona na nĩ nderire arĩa twarĩ nao ngui ĩyo nĩ yao nĩ yakwa atĩ amũrorire ũguo ĩgĩthiĩ na mbere na thabarĩ now it is home it came yesterday very injured and ĩrakoma hakuhĩ na ng'ombe hau nĩho aramĩkorire harĩa hakuhĩ nakĩ na ng'ombe mwena ũyũ mbaru rĩ ciĩ nja the outside it has been eaten gũtirĩ nguo ĩmĩrĩte rĩu rĩ ndamũria arabu anjĩra korwo nĩ etereire ahikia kũu meyumĩrie rĩ mũcang'ang'a rĩ oya mũkindĩrio atĩ na nĩ mũtugo menyerete o mwaka maita merĩ nĩ thiaga ndĩthakaga roko o mwaka maita merĩ nĩ mahinda lacono rĩu anjĩrire etereire kue ramũrĩa rũngĩra ngĩmĩcambia kĩronda na kĩrĩa na cumbĩ rocio ndikũruta niĩ ngamĩta ĩkania ciumu ĩkandora ũguo na ĩgathiĩ na mbere na iritembea kilomita 20 rĩu akĩnjĩrĩte ndirakĩmenya kana nĩ ũnũtĩte atĩ kwĩna tũmĩcabara twĩkuo tũreyumĩria ũguo barabara-inĩ tũthiĩte ũguo na twĩkuo nĩ ndaririkana nĩronete twĩkũrĩa gwitũ rĩu nĩ kũrĩa nĩ ciothe ikoragwo kũu ici ciĩtagwo kĩrĩa Bosco na ũkoraga ona yaku ĩrĩa ũhingĩrĩirio rigagwo yaumĩire kumbe yoire gĩtĩ ĩkĩiga rũthingo-inĩ ĩgĩkinya gĩtĩ ĩkĩrũga
Kuri ucio na nä cemanagia nacio nyingä hetagwo hå rå cä rå rä hau å ngä thiä ona nä hakoragwo nginya kä ndå gä tagwo speed limit nä å ndå wacio ndå ngä hanyå ndå ngä tengera tondå nacio itikweheragira nacio ikoragwo nä taciä na ngoma å ndå wa rä ri må rä anana ndå inå ke må thuri må thuri ndå inå ke kå rä o ciothe itingatengera cioguo na kå rä tengera na ihenya rä u rä othe nginya igongona rä a å iguano rä gathira ĩtarĩ ya participate ĩtarĩ ya participate ĩkawahå ndå ka arä må ririe no korwo wera ndä na participate ĩragwire na kå rä o nä hayo tharama iguĩra nginya tha ona nginya thiĩte thabarĩ ya kilomita 20 ruo rwake rå rä enda ruo rå nene nä atä nguo nä amwaciumire amĩta ndwä rä aguo gå korwo nani ndamwä ra atä rä ndå ngä hota kå advise a man in love. Yes, you can never. You cannot be able to advise a man in love. Yes. Your dog was in love until it was eaten by a hippopotamus. Yes. Ekiruga rui. Agerete rũĩ rũrĩkũ ndũngĩmenya rĩici kuici korwo ala mũingĩ mũno ũmĩtigaga hau ũgacoka rũcinĩ ĩna nginya maramata na mĩcege na mĩkigi na ndĩrona wega ũkarigagwo nĩkĩ nginya ritho rĩmwe nĩ igũthe yahũragĩrwo ũkarigagwo ĩrahũragĩrwo kũ kumbe nĩ ĩrathiĩte kĩndũ ta kilomita 50 ĩrarĩ gatuĩkĩra kwĩna igongona kũu ĩraira mũcabara to ngui ũngĩcista nĩ wega rĩ ihinda rĩu rĩakinya imagine ũgĩta ngui yaku ĩgetua piũ ndĩna kũmenya gũkũra yakũrire mũciĩ nĩ yakũrire yaumire ũkĩingĩra geti yahingũrwo ĩgĩkũra ĩgĩwacomoka ũkĩingĩra ũgĩciria atĩ no ũrĩa yumaga nĩ gũcoka ningĩ we waingĩria ngari nĩ gũcoka ĩkume thutha kana waingĩra nĩ gũcoka ĩkume thutha mwanake waku wambĩra agĩkwĩra imeingiria kwa zile maidi aijakuja mujaribu kuiita haikukuja ũgacoka ũkamĩona kilomita 20 kuma ciĩ mbũtũ nĩ mbũtũ ona nĩ ti mbũtũ nĩ mbatũni nĩ mbatũni ya ngui ũtamenyaga kana nĩ cia gĩthaka kana nĩ cia andũ kana nĩ ciama na gũtirĩ ũhoro ũcio warĩka gũtirĩ ũkona aca o ngui ĩcokaga kwa mwene nake ũyũ mwene ĩno nake rĩu akona ona yake nĩ yacoka mũciĩ ũkarigagwo atĩrĩ ĩrarĩ kũ hĩndĩ ĩyo ĩkuĩte maramata na nä iria ihonokaga tondå na kwä arå nao matuire ngui icio nĩcio marĩũgaga bara na ngari thaa kenda cia ũtukũ ndwĩ nayo nĩ hĩndĩ ĩrakä ra inũkĩte tondũ ĩrenda ũgĩũkĩra rĩ ũmĩkore nja na ĩgetua ndĩrĩ kũndũ ĩthiĩte na no ũrona ĩikarĩte ũguo ĩiyũrĩte mĩcege na nyeki mũtwe na magũrũ gũkũ guothe nĩ kũrĩa kũringaga rũĩ rĩ ĩna ndoro tondũ ĩgerire ndũma-inĩ ĩragũtua wĩ bara rĩ ũru mũno gĩtua nĩ nguite yo bara inakufanya we ni bara rĩu ĩyo ya ndirandugĩre rĩ eke tuge rĩu kũringana na ũrĩa amĩandĩkĩire rĩ amĩandĩkĩire kifo nĩ ĩkue amĩthike rĩu amĩthike tondũ atĩ kwĩna ingĩ mũciĩ ũcio na itithiaga rĩu ĩyo nĩyo ĩrutĩte mũtugo ũcio ũngĩkona ngui ya njamba na ĩcoke ĩkorwo ti hakũrĩ rĩ maũndũ ta macio nĩ ũrĩ expectaga wathi na hoel ndũĩ ĩmbiĩvaga ta teenage nginya ĩngũrũ ta teenager ĩngũrũ nĩ ũkũigua ĩgaci na kũu hĩndĩ ndĩramenya ngui ciaku ikoragwo irĩte kĩ na ũru wacio nginyĩte ha ũkoraga nĩ mambĩkire ngui icio nĩ cia castrated your dog ũkarigagwo hau they did it was eaten and ĩgakaya nginya karekio nayo harĩa yonera raini ũguo ĩgacoka rĩu mũciĩ gũka ĩgaikaraga hau na ndĩramenya ona ĩna kĩronda ĩgũthaga kĩhũ ĩkamba ĩkagwa ĩtekuona ndĩrona nĩcoka mũciĩ tondũ yambire kũmbanĩrwo ici ingĩ ciambire gũtiga maũndũ marĩa wangĩ ciambire cia itũũra ndugĩre astronomy to say hi to you ndageithĩka mũno ndugĩre he has a nailing dog
and muvi ndukoragwo rikiongera uhoro wa mivi andu amarithagia miviri matikona ndeto icio nyingi ira mutwaraga atia ngari mugwita beti na ria ngandui umiroragira hau ukiroteka ni kumihutia ere ngwe kahora no kamenya no uri heo kana kangi ni mundu ungi ngui go yaro yarago no godo ciendagio icio tumevi tumevi ungera mundu rakwenderia muviri uri andu maciendagia agakwira yake ni njuru gukira ithaka wa jeni ngui yakwa ni njuru gukira ithaka wa jeni Don't push back. Don't push back. Don't push. Quenja Lesles. Mekata. I'm telling you. Ni. Ina ndiko ithitio ni Duati. Duati ni murata wa Jau. Jau no amwona Jau wa Kigumo. Ndio amwona. Ndamwona. They are neighbors. Vita. So Duati told me to say hi to you. Ndageitheka muno Duati. Ndajira ni shabiki mukari muno. Wa kameme. Yes. Ndacoka ndero guithia ni kahuthia. Mena mwaki. Na haria tuma ri. Haria tuma. Heka undu observire muthuri. Yes. Heka undu observire. Na ndakira ndaga tungithio gwo ta bururi. Ni handu he guthukana. Ni handu he kurehe bara. Tondu riu ri niwona Zeka Road ino. Zedo wameona. Zeka Road. Yes. Gatagate ga Safari Park ri. Safari Park. Na haria mundu gwitwo muirwari na kanitha tene riria augurite wikira buri. Origara. Aramurura. No, you remember? Yes. Yes. That place is known as Roosters. Yes. Ugirora mweno uyu wa kiriari kwi kundu kuingi muno kwega. Wabiti na Blue Springs. Uthie kuria Masagas. Ebio cio ikuruke kuria Majapo. Ucoke uingire kuria riu mambo yote. Wetagwo Homeland. Yes. No anyita. Homeland. Haha wasira wake. Robert okite Homeland katari gasaga zina Homeland ri. Jambo na Homeland. Hari maundu hau. Maundu hau. Izare macio ni moite kwenda gutinda ngithie to macio ni mandu aria riu. Anini. Anini. Yes. Aria no kona madagweta ndagweta nginya Masaga cimatiui. Manyita. Yes. No riu ungirora haha twetaga wa haha wasira wake agwatindaga ri. Homeland. Mena kamanda wake oina mupendwa ri. Hau ri. Yes. Hau heka undu gathia na mbere ndora nege guthukia micii. Ndakarora. Ndu ya thuri icio ni arugia mitwe. Hau. Muno. Na gathubu. Na metura. Ibukagwo. Ndu ndaka research yakwo muthi ndona andu aria maria indo icio muno ni ahiki. Arume na matire ya gatondu arume mundu agiukaga wika. Ikombe gya thubu na mutura igana kana magana meri. Ndiro kuona. Atumia kuigwa makiuga atiriri mogerero. Reke tutinirio kangi. Reke tutinirio kangi. Akari akoma wega pa. Yes. No menye mwana ucio by the way ndai koragwo nginya na buffet itako buffet ka itako atenya mwino yake. Ni buffet. Yane. Cieho. Yes. Akari akoma wega pa ithata riri ria thae mwendu ino arakiinuka. Agacoka we wakinya mucie hindo kana hindo ne ahurite thimu. Akera muiretu wa wira hagira kamande. Ratiragie kabisi. Na we kugerete Homeland. Ago hekima ya kamande na kabisi. Muzere. Ono muzere. Eri wakabariraga. Muzere kabariraga kabisi. Ade kabisi erigari goguo. Erigari hoiti. Niko hora thimo. Na wende akwira atiri ona nikukaraga hana kamucemanio. Twina ka meeting. Ti meeting ĩma nayo. Aza. Meeting ni yakuria miture ona mitwe ĩkũ. Ĩyo nĩyo meeting. Agiũkari ahano. Bobo ĩkũma. Yes. No ahurire thimu tene. Auga kuhagirwo kindu gitagwo ndengu. Cia kamande. Cia ndengu. Ndengu. Micigire ciengeta. Ciagirwo. Na mucere ona we fridge urutwo. Uikio microwave. Onyitanite unyitanite. Elo mekunywa thubu na mpendwa.
Mundu ucio ugikinya muthie ugakora ndengu na mucere akuria ko tari urethamba wikirira mucere getha gwikire mucere akuria urethamba tari kurathi yes nduri urethamba ni ukuria kwaja kiuria ko gikiuria kia mbere ni ukuria wakiende gwika atia ni ukuria ni ukuria kana wakinjiri itakirite mabiu akaruta ndengu iyo gitogaga uguo na keria mutwe na ria rurimi na iguru kia ndathubu na mutura kabiribiri kanini na mutura na mutura agekira twake gacoca-ini tiga uguo na nimekunda kamore yes etagwo ki acumbari megutinangĩirio nginya gacumbari kagwa kamore ka mĩkorobia ya kwa mũndũ gwĩtwo ũrĩa tagwate mũndũ wa nagũ kwanyu mwĩthĩ exhaust mekũrĩa yes you can imagine we wacoka warandi nyũmba ĩyo ũrĩa watinda wĩ busy atĩ nginya ithaa ndũnahota gũthiĩ ranji ndũrĩ ũrarĩa nĩ ũrĩa ũnyitanĩte ndũrĩ ũrarĩa ũnyuire gacoda ranji nĩgetha kana gacai kahĩtũkagĩrio hau nĩguo ndũrĩ ũrarĩa nĩgetha nĩ ũrĩthiĩ kũrĩa hwainĩ wega tondũ watinda ũnyitanĩte one harĩa uma wĩra-inĩ nawe ũgĩtonya rĩrĩ ũcio ũgekĩra box ĩna mũcibi athiĩ igoti-inĩ akaiga atĩ nĩwamũnyimire koria jaji igoti-inĩ ona jaji akaiga giraundi ya mbere ya ndigano yaku nake ĩkũmũnyima konjugo na akera jaji ndiĩ ũrĩa niĩ nyoneire mũciĩ ũcio ndirĩ ndona kamande na we ũrĩte mũtwe ko tangĩmũinũkĩria mũtwe ũcio na mũinũkĩrie kĩrĩa mũthiĩ mũkĩrĩre hau mũciĩ mũrĩre hau mũciĩ mwĩnake no we ũrarĩa na atumia arĩa angĩ mũkĩraga muongererwo mũkĩũragia atĩ kahe na mũtwe ũngĩ wĩna rũrĩmĩ mũrĩkũ mwacemania na mĩtwe ĩtarĩ nĩmĩ harĩa mũtwe ũngĩ twarĩte haha na twagerie kũria rũrĩmĩ rwĩkũ tũkĩrwo nĩ rũtinangĩtio na twagerie kũrwetha rũtiaronire madam vichwa hapa vinakuaga na ulimi wewe wacha no tinia mũtura mũnene ũmũthĩ mũtuma wa magana merĩ nĩ mũtura kaigana ũguo ratinia kaigana ũũ madam angalia tunavipaga na kisu kisu mpaka hapa ni 200. Sasa sinakulaga hata wale watu wanakulaga kila siku hapa wanapokatiwa kama mtu amekuja mara ya kwanza. Awe nae wabo itiga inegene we nawe ria. Getotineria gakima kanini au ka 50. Badama tukuagira ugari ya 50. Male mutu mugima mugima na yo marora guku moko ri goiga no moko guo ri onekarite ugo nita moyo kosuna fulani ajoke igwo rugirwo ndengu uria muiritu wa wira uria muiritu wa kumuria ka ndengu ni thiru ega ni ihagirwo ndengu zirisha tumebaki kidogo mam na ile bini ambayo tunaitaka nini ile Europin ilisha hiyo iliisha kabisa hiyo hakuna ile kitu iko hapa ni dego na ile cabbage tu ulikuja nayo jana na dania dania iko na dimu dimu hakuna hakuna dimu labda utakuja nayo hiyo naweza kuja nayo unajua nani unajua baba Toma anapendaka hiyo mshahara yake ikimwagilia dimu huko juu labda ukuja na so tumpikia mchele. Unajua sisi tulikuwa tumepika kaugali yetu. Pika dego. Hiyo umesema imebaki kidogo na upike hiyo nini? Na upike na umesema kuna dania. Dania iko. Tutamrushia hapo juu ya nini? Ya mchele. Kama ni iwe garnish. Tutamrushia hapo juu ya mchele. Ndio kainyara. Waitaraire mundu ucio mucio no gukubangira kindu menu yaku ya kuria na watinda ira kwa muhiri ona ni akurumite
Kwa oidere baku. Agakora na kamucemanio athia bako kuria mitwe. Na mauga matinerio kanyama kanuthu gatayari kauma hau. Te mutwe nuthu. Na kanyama kanuthu na uongeze hiyo kanyama hiyo uko na rede. Kana nguku. Nguku iko sitiari. Malaria mutwe wa nguku na mutwe wa mburi na nguku. Yes. Wo malaria. Achoko kari. We agekira okuwa augire guthondekerwo ndengu icio na mucere agekira gacoca-ini. One. Kanini. Kana gaciko ikaria hau urage. Agikwira ko bururi uri uthukite. Te kwi muthuri murata wa mutumia murata we uri itire. Niguo arakwira. Ti gwe kuonereria njira. Uri athuri mareka. Aigo katara menya then no. Hii ni hiyo meeting ambayo nilikuwa ndio msemani usiana no amakia. No aririkana Teri uria ajiraga koragwo na medagia bao. One Teri ucio uria medagia bao. Mena murume. Mena murume. Ndui bao ciao ni cianyitirwo ciothe. Haya. Na kamuthuri wake Saturday. Ha ne yitire. Haya kuona Timothike. Agithikitwo na nginya Teri by the na ndamuhurira ni ndana njoera thimu. Ndona no nditwarire gwake. Akio gwake ngakimwe pole tondu riu ri. Akehurũkia ũhoro. Ni ndiramaka tondu athuri marathie na mbere na kuita kaundu kanini ukona muthuri ni aita kaundu kanini ukona muthuri ni aita. Ngoria ndewe ndurona kiria urite na. Bajiri bodo arakwe kabande na mucere acoke akwiraga athuri ni mareita. Ndu atundu tunini. Uthie gweterera manene. Niguo arakwira. Ke gweterera ki? Ako ni umwehere ni utuikite githuki. Uthie go. Na ende owe ereruka. Nguku na mutwe. Na gacubari na mutura. Na njiraga athuri kamera atiri. Menya gwaku. Uguthimire we ugaikia ritho wega. Yes. Karora ukona haha raini iria ngeretio. Tienge ni agutumwo ahera. Yes. Ukerora nda. Nigetha riri ona wameria ndawa ri. Ndikwe andu mameragia ndawa makario ni nda hau. Ni tondu wameria wi ndaveri. Itakiri kindu ndeo. Ndandiri kindu. Tiga meroni. Na meroni ni mai. Na irigo ureire muthenya. Meroni. Keke mundu ucio arire. Tamania mwiritu uroruria meroni. Tondu watinda hari handu ya-ini ugiathana. Na ni waheirwo ndawa urari ka dispensary na hau kana urari thibitari. Uraheo ndawa na ni nyandike wega. Ciandikitwo after meals. Miro ni meroni. Asa. Meroni ni mai. Ukanywa ate tanyenderia ka meroni kau ndenywe ndawa haha. Na wanyua kuma hau. Yes. Ino nda yakwa riu ino ndi uria guturwo ni nda haha thiini na ku thiini indo ndawa ndenyuagwo na meroni muthuri. Aca ungiona ndawa yandikitwo ati after meals ni kuga uria umepa. Yes. Uria wiganire ucoke merie ndawa iriku iyo umerie ndawa iyo to ndawa ciothe ni poison. Ciothe ikoragwo ci poison. Yes. Yeah, you are swallowing poison and you need also to eat well. Yes. Uguthimira uguo kona taru no merie ndawa urite kiria urite kamande na mucere. Aca na mutumia ucio rero merie ndawa na kwanja ndawa iria uranywa ni iria cietagwo kiria cietagwo atia ndawa ici cia kuhurana na antibiotics. Ni antibiotics nicio uranywa. Coke urite ndengu na kamande na mucere. Ndawa ya kamande na mucere na kabici cia white. Na kabici cia white na mutumia etereirio merie ndawa. Ana okuya umwerere. Aya.